nĩ mũthenya ũngĩ wa mwambĩrĩrio twĩtaga mũthenya wa Monday, na nĩ ngwĩraga nĩ mũthenya ũrĩa ndathũire mũno tondũ Monday nginya Friday ndonaga Friday tarĩ kũhinga tũrahingire, no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrathimo kĩa Ngai tugakorwo tukiuga twĩ hamwe rĩtwa nĩ ndĩrĩ twaihũra thĩinĩ wa twarĩra itũ ya Kĩmũrĩ tukahingũra na ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, na mathagumia makwa Kamau akang'ethe nĩ akoretwo akĩiya rĩu Kamau ũgetha maku naniĩ ngakonde na makwa. Johana wa mbere 3:18, Johana 1:3:18. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa ndĩrakĩona ndũĩ taira nĩ gwatinda maũndũ maingĩ, no macio tũrarĩkanĩire ma ciaca Kamau akaria na nĩ ngaria ma gĩthomo. Twana twakwa tigagai kwendanaga ona mĩromo tu, rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Professor. Yes sir. Ũrĩ wa kanitha ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Mũanglikana. Okũra kũratindire Gĩthagathago? Ĩĩ, ĩyo nĩyo thomaga. Okay, na tondũ nĩyo thomaga rĩ, na ndũkĩrĩ wothaya rĩ, twana twakwa tigagai kwendana ona mĩromo tu, rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Na ciĩko. Na ũcio tiguo tũronire kanitha-inĩ kũrĩa mũthenya wa ira. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni, na kũrĩ andũ arĩa othe either wĩna mwana thĩinĩ wa university kana kwĩna mwana ũragĩire grade ũhoro wĩgiĩ placement Gĩthagathago kĩa andũ kũnegena bandi andũ iria ciana mwanake akũnjara anga nĩ mabatiĩ kũrĩha atĩ bithi Friday rĩu kaĩ kũrathiĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ iria iraheanwo mbeca nĩ thirikari Higher Education Loans Board, na ndĩraigua nĩ ciana na inyuĩ ciana mũraheo mbeca kwanja cia tũbeca mũheagwo na mũtire araciari, no nĩ mũrauga tũtirarĩha school fees, no mũtitwĩraga mwatũmĩrwo cia mũhuko. Professor Karanja wa Kabare kuma Jomo Kenyatta University, karibu sana geithia andũ. Thank you mũno Nderitu, na ngwĩra nĩ Kabare wa Karanja. Nĩ Kabare nĩ Masi Masi kuma ũmũthĩ ũgacenjia Kabare wa Karanja. Wa Karanja, exactly. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta cokagia gatho rĩa matwĩta, especially nĩguo ciana rĩa mbere mwaka ũyũ mwerũ nĩ njĩrĩga gũgwĩta ndagwĩtĩte ndiũkĩte mwaka ũyũ nĩguo ciana tũgĩtiriha mwaka ũcio ũngĩ no gwĩciria ndona ndĩrarĩ o meciria-inĩ maku ningĩ kuma gũgwĩta tũtanarĩkia mwaka rĩ mweri ti mũthiru agĩkwo auga mweri rĩ au nĩ hega very good nĩ gatho nĩ gũtwĩta nĩgetha tũgĩtirihe imwe kana igĩrĩ ciĩgiĩ mathomo. Nĩ sasa thank you mũno. Ningĩ ngwĩtĩire andũ ciana ndũkĩrĩ nacio Jomo Kenyatta University nake ũrĩa ũgũtwaragĩra rĩ agũikĩria rĩ etagwo ndagĩtarĩ Agnes Mase Wahome, nĩwe CEO KUPS. CEO, karibu sana. Thank you mũno. Ndikanda kũgweta ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wagweta ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ndacokia ngatho. Nĩ rĩa mbere gwĩtwo nĩwe kũnjĩta ndacokia ngatho. Hihi tũtanathiĩ kũrĩ wangenya tũtũraga nake gũkũ makĩrwo andũ cia rutani mena mũthuri ũyũ nao oratuĩka mararĩhirwo mbeca ngũkwĩra nyendaga ngamera tũkaria rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ KUPS maitũ kũrĩa Kamĩanda kana ciana iria irekire kĩgeranio, tondũ ithuĩ tũgĩthoma hĩndĩ itũ yarĩ ya JAB, Joint Admission Board, hiyo nĩyo ithuĩ twakorereire na tũheagwo kĩndũ gĩtagwo cut off point. Akona ile turenge anga yarĩ B minus anga 60 you can 7 imwana kĩro nĩ 68 no B minus no gwacoka gwathie na cluster point gũcoka tukiwa kwĩna KUPS. Tatwĩre KUPS nĩ kĩ? KUPS rĩ yaciarirwo nĩ iyo wagweta yetwo JAB. JAB yarĩ nĩ vice chancellors mokaga hamwe, gakundi ka vice chancellor wa Nairobi, wa Moi, wa KU magaikara hamwe magathondeka kamiti. Kamiti ĩno ĩkarora nĩ ciana cigana ciĩka kĩgeranio. Rĩu maikara hau rĩ ũyũ akoya ciake ũrĩa ũngĩ akoya ciake, na hĩndĩ ĩrĩa maikaraga kũruta wĩra ũcio rĩ ona matiahũthagĩra kompyuta. Ikĩrĩ iria maheo magaikara magathondeka list magakĩoya ciana. Na nĩ hakinyire handũ tondũ bũrũri no ũrakũra rĩ ciana igathiĩ ikĩongererekaga na university nacio ikongerereka.
no maikara moyago aria manyitaga kuma C+ guthie na iguru ni hageire ihinda thirikari yoragia atiriri uyu utananyita C+ ri ni wao na university ciri cioyaga ciana kuringana na itanda iria menacio koguo bed capacity okay na tondu ciana itirathie gukoma ri cirathie guthoma ri wa bed capacity wokira ha riu makirorire makiona kirathi no kiingire ciana makiria ya itanda iria menacio hau ni homonire ni hekwenda hagie na koko kungi gwa thirikari wa kuruta wira ucio tondu riu ni wakorwo wira wa ti wa vice chancellors na o maruta ucio nona ni mathie riu uyu gukorwo wira wao riu hindi ya constitution ri magikiona ni hekunid kugie na watho ucio ri niguo riu witagwo Universities Act wagiyukire mwaka wa 2012 nigetha hagie na ruhonge rwa thirikari ruria rukurora maundu mothe megie ciana kuma riu arikia form 4 iyo mathie ku na tondu ti othe meguthie university ri ayange ni kuga ni kurira morira na ni wagwe tondu ngi de woerere riu ati airetu moyagwo na B- yari thi we imwana na imwana ri cioyagwo na B twakinyiria handu imwana cioyagwo na B nere cenjia tondu atigiriire B- ya girls na B boys ujire atiriri mwana hindi yo wanyitire C+ ri ekumuthi kiuno kile gucia ntoko tukitheria maundu macio na ni njuru ruhonge rwaku rwetwo Kenya Universities and Colleges Central Placement Services riu kugu nginya college kugu to university TVET iri rungu rwaku TVET rungu pole Kenya muchetagwo pole kore vocational training no ciaku national poly ukinyagia grade iriku kuma A ri ni iriku ukinyagia uikurukite na thi ni uplaceaga E ni placeaga E hari ni gutire mundu ugwite kigeranio ni ndrecire kio kinyagia C+ asha C+ akasino twa diploma ni E ko wena mwana wena E ri hari ni ndagwite gwiciria kugo muciari wothe o mwana kiria mwana arageire uke twina solution yaku either kana arari na A kana E tumitaga wehe ndio mararia kuria theci na nimenagwo muno nyamwe weragwo uthoma we turaga na theci guku na ni kuga ate no twatana twina ruhonge ruraeka nginya placement ciana iria iragia E o tukiririkana gitaro giki ndironire hindi wengi tagito nderagwo turae na E2,000 nya gutwira guthiaga atia na gitaro giki hihi oro wiki gukorwo tukigia na E nyingi out of like 47,000 isi ira turageire hakuhe 48 kiugo ciumaga ku ici mona urugagio kuma term 1 aya kakigeranio first term 2 uguo agathie form 2 ndacokeraga form 3 form 4 mwarimu no ararihwo akagia I niki tuna mwarimu na ningi no akiri ari CC wa githomo kuria gwa Kimemia Nyandarua etagwo Ndungu wa Ngenye na nikoretwo kirwira ihoto ti cia ciana ihoto cia arutani karibu sana asante thegio ndio kuo ajaba ya wanda kwira no ulitwika kindu wona ndakuiga na ndu bahanda ate thegio muno jaba ya wira na tugacokia ngatho mwaka mweru na ningi ni undu wa ukorwo turi oho na colleagues yakwa Daktari Masi na Prof Karaja na nindakena ni kuigua ndagitari akiuga ni maprisaga kinya hii tondu ria ndari CEC wa county actually I was in charge of education in Nyandarua County through Governor Kimemia na twarutire wira mwega no ndagitari yu awia ni tukoragwo na national polytechnics na village polytechnics na village polytechnic kiwatho sheju 4 cikoragwo ci under county government
na the throughout darutire wira in the county actually ni thutwa thia kwiyethera ciana to kuspudi agituheaga ciana na ndirikanaga tukiandika jamba ya wira proposal to the Senate. Actually it's me who drafted that proposal, the petition Senate ithondeke watho nigetha kurigiriria conflict, nigetha tukamenya agoni ciana ire irathi national polytechnic like Nyandarua National Polytechnic and then ndari na 15 village polytechnics, nigetha tumenye atiriri mwana uyu tarugo wauga jamba wira actually ni mwana uriku uguthie National Polytechnic na ni uriku tukuoya village polytechnic toto akoraga twina conflict ni moire ciana na ithu ni tuoire, so ukagia who will take what and at what level. Maybe kono harmonize na Universities Act nigetha ngone atwika centralized iri kuspiega please even these polytechnics under county government na yo national na ega please even the national polytechnics nigetha ugatika bare wega thira undu ungi naguo twari na challenge naguo nene ni on financing and funding. Toni ndirikanaga tukiarĩrĩria maũndũ ma ring fencing ya capitation iria maheagwo wakora ngone national government yatuma mbeca ciothe through CARA formula, that is county revenue allocation, ikia mbeca ciothe county yanengera county na wa MCA ri moya mbeca shuma cithie polytechnic ya finance ciana iria ni undu wa capitation yao ri mathi kuripeana cio thoko kana magaita maramu good gruanyu executive nuona lego kagia na bara todo ciana iria riu nuona ni ciamba ciaga capitation fine area national government ya University National Polytechnic nimekota ku access help na maheo loan aya tome under county ri na thirikari nene mbeca icio yacikia hamwe na mbeca iria ingi ciothe cia county ri MCA aga ko identify iti ciagio 15,000 ya inu guthi kwi mwana ciathi ciaruta wira ungi ugu ciana icio daktari na prof kiria twa endaga up ni ciana to muciari ringi ndari na hinya na capitation ni yaga na aria me university ni marona makora ugu go muma na intake ya ciana igana rimwe mwaka ucio githira murakora riu ni ikurukire mutigitwo ringi na ciana 20 8 ni morire tondu gutire na mbeca riu ni twerite Senate ring fence mbeca icio ni itha igiuka ciuke specifically to the polytechnic shuke itikatwike itigacenjie the vote head ndigacenjie thi handu hangi yuke specifically nigetha polytechnic icio ri nacio ikure. Thank you wakiona andu aria nao na gitugikaga utuirio ro hani tuna masetura ikarire thi turarora maundu maria placement ikoretwo igika ndagitari Maswa Home key details ya turonia 2024-2025 placement ya kwironanirie total placed 310,502 students across institutions. Degree program 153,274 maybe no gituruke hihi kwa tuko tumeteja horo thini wa public na private universities na agani place agaginya KMTC ura place ma place 2024-2025 19,653 ma place to thini wa medical training colleges TVETs na college icio cia wangenye national na icingi 100,000 students ya president wa TVET institution na teacher training colleges cia ne kirema bogo na irengi utoke mwaka uyu ndagitari ciana iria irakinyirie C+ guthie na iguru ni ciana 270 and above university igatwika capacity na ya universities irauga ni ciana 115. University have capacity of 115,000 wakagodu gukorio tiriri aikoro capacity ya universities ni 155 ri ici ciatigaragi ciana 115 igothieko kiu ni gutucokeria Doria no one of professors ajirire tiriri ithuiri tutumagira ndagitari capacity itu ajira tiriri for example University ya Nairobi ikauga he ithuiri available vacancies mwaka uyu ri for instance University of Nairobi Bachelor of Economics na Statistics tudaciana 350 that is our capacity wakonta Bachelor of Economics 250 students wakoronta Bachelor ya watho hada Parklands 400
igaikoroka makauga ithuĩ-rĩ ta university ya Nairobi twenda ciana 6,000 na 400 ma mũgwanja no tũrĩ oho-rĩ 2013 ndagĩtarĩ Macere tukiona moikirie Kisii University ciana 16 tukirigwo he andũ acio kaĩ magĩa na capacity ya kira Kenyatta ya kira Nairobi no Kisii University last year nigererwo he matina heo maheo ciana 8,000 cia 400 na cia 8,000 cia 47 hitano kwa kule mwalimu professor ndagĩtarĩ niki kimuinformaga ki ati mwaheta icio kwiragwo he kurakire ati ciana 16 atomo Kisii University yet hihi tureciria Kenyatta University Nairobi Jomo Kenyatta tari institution si goro na ciana capacity nene wokate utuike ati nyamurari college mo nyonge ati ni uraheo ciana 16 na ici ciana ici ngirie igana rimwe 15 mugwika ati anacio gucia ni ciuria nyingi no ukiri ndagĩtarĩ icio ni ciuria nyingi muno tondu hena iria wakirie kugwetete hena iria wagweta no Kenya bengo ngurunge ino ngiri igana ria 15 ri di io tiguo kuri actually ni ngiri 300 makiria ma ngiri 300 nicio capacities na tutiiriga kuma twanjirie riu ku place ciana tutekurora bed capacity tutire twakorwo na thina wa capacity uraria public na private cie hamwe go shokia thutha hanini hindi yo gugwetete bed capacity ri twaroraga ciana iria cianyita C+ ri ciari nyingi kuri capacity ya university na niyo yatumite cut off ikinye B na B- kugeria riu magitindikana nigetha maingire no ria ungiririkana wega ri hau niho uhoro wa kuia kigeranio waumaga tondu capacity ni nini muno ri tugwika atia nigetha tuingire ugakora kigeranio nikio no hau riu ni twakiumire twetikiria na nikio giatumire nginya twikire ciana ingi into private university tondu public diari na capacity cia kuigana riu university ni ikurite KUPS ira place ciana in 74 universities watara public na private we have 74 universities including university no jero iretwo open university ino ikura kwanza kwanza ni machine ciekuo no university ni virtual na iyo ritugaga nginya ndiri na limit ya capacity tondu riri ku depend na machine ici iko hold andu aigana riu hau ni twaiguana tutire na thina wa capacity ona andu mangiuka Uganda na kuma Tanzania university citu ciina nafasi ya kuigana wacoka woria kiuria kingi atiriri uhoro wa Kisii na nijugaga tutigatukanie maundu ma siasa na maundu ma githomo tutikahuthire ciana citu ta currency ya gwika politics Kisii ri ma uria university ekaga ri ithiaga ekera kihonge kingi gitagwo Commission for University Education ni marenda kwanjia course ina na minimum requirements ni no na no tuoe ciana ciganona commission magathie makarora kirathi mathimaga na futi makarora kirathi kiu darura macoka makarora riri arimu ni aigana professor ni aigana a course iyo okorwo ni course ikubatara labu ri labu igana atia negioya ciana cigana riu marora maundu mau mothe ri makamwira aca ukugitie no woe ciana igana no twarora maundu maku ri no woire ciana ki 50 riu iria igana riri twimitaga declared capacity iria mekugite nio mangienda na twina approved capacity iria riu meragwo aca ni 50 so Kisii mari na declared capacity
merora makauga kosi ingĩ tũciĩkaga online koguo no tuoe makĩria magakiuga marenda 16,000 commission nĩ yanyihirie namba ĩyo no mũndũ ũrenda gwĩka siasa nĩ akũrora hau aca rĩu twacoka twahingũra system twĩraga ciana thurai ithuĩ tũtikũmwĩkĩra harĩa ti ithuĩ tũdeterminaga marks ciaku na cukuru ĩrĩa ũgũthurĩte nĩcio igũdetermine rĩu mathurarĩ ona matiakinyirie 8,000 no ona figa ĩyo gũtirĩ mũndũ wagwetire nĩkĩo ndĩrauga tũhote mũndũ enda information eke moke KUCCPS system itũ is so automated ati ona rĩu mũngĩnjũria no nyingĩre system-inĩ na ngũrorere na ngwĩre haha nĩ ũna no ũngĩ na he ũndũ wakirie kũgwetete angĩkorwo no wĩnjĩtĩkĩrie ngwete ũhoro wa college ici ciĩ county government na ici ingĩ ciĩ national government village polytechnics nĩ cia county no mwana nĩ wa Kenya nĩ he hĩndĩ twaugaga hĩndĩ ĩrĩa twakĩanjagia new funding model nĩ twageragia kuga atĩrĩrĩ tũticokanĩrĩrie mbia ici cikare tondũ ciothe nĩ cia Kenya na ciana nĩ cia Kenya tũciĩkĩre gĩkabu kĩmwe tũcoke rĩu tũrore nĩ mwana ũrĩkũ wĩna bata no haingĩra siasa mbia ici nĩcio ihũthagĩrwo ndakũhe basari no nginya ũnjĩre nĩ ũgathura rĩu twakinya hau maũndũ makagarũrũka no tũngiuga mbia ici kweri nĩ cia ciana kana ũguo wakiria uga atĩrĩrĩ igĩthiĩ ikamenyeka ici itikaruta wĩra ũngĩ wa maram ikarĩha kĩ thukuru na tũĩũria twakinya hau tũkoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrendekana tondũ ningĩ 1,000 ti njiganu kũrĩhĩra mwana wa village polytechnic koguo he maũndũ mangĩ tũthiaga rĩngĩ tũtukanĩtie tũgathũkia tũngĩrekwo andũ a gĩthomo tũrute wa gĩthomo a siasa mahũre wa siasa gwĩciria no hagĩoke wega na tonoka tondũ nĩtuna noguo tũcokeria ciũria iria ciothe tũkoretwo na thutha no ha ningĩ rĩu na mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ kana nĩ mumaga nja mũkaria no nĩnjũ no ngũkũhe mweke o tũgĩthiaga na mbere tondũ hihi mwĩna wĩra ona inyuĩ wa gũtarĩria mũingĩ maũndũ na mahana ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ mwarũndĩrwo ciana nĩ ndagĩtarĩ Mace nĩ challenges irĩkũ mũcemanagia nacio ngwĩciria thengio na nĩ kĩũria kĩega tondũ nĩngwĩraga kwĩ hĩndĩ ndathomithagia mũno postgraduate ngĩcoka ngĩcenjia thomithie first years maima form 4 ũguo twanjanĩrĩrie nao hĩndĩ ĩyo na most of the challenges tũfacaga nĩ rĩrĩ nĩguo na mũndũ ũyũ ena theri tuothe maingĩra mũtanathiĩ wiki ya gatatũ ũkaigua mwana akũria kana hihi no ũkorwo na past papers ya igeranio iria cianekwo kwanja warĩrĩra kati ona ũtanĩrĩire nĩ wiki ya gatatũ akoiga no mũhe hihi past papers igeranio iria ciĩkĩtwo ta mĩaka 3 ũguo nĩgetha agĩtua gũthoma we nĩ kwĩharĩria areharĩria kĩgeranio no ti gũthoma arathoma ũgakĩmwĩra gũtirĩ past papers na tigana na ndũgathumbũrwo nĩ kĩgeranio right now nĩ gũthoma tũreka atĩa rĩu challenge ĩrĩa ũkũnjũragia ĩkoragwo rĩrĩ na nĩkĩo CBC ĩroka hadi to nĩra undo that mwana ũyũ aingĩra form 1 nĩ wanjagĩrĩria marathon ya gũgathiĩ kũ akĩrũka KCSE akanjia kũharĩrio gũgeka kĩgeranio kume form 1 rĩu hĩndĩ ciothe nĩ macindano maingĩ tondũ slots ta iria ndagĩtarĩ agweta nĩ nyinyi harĩa akanjia rĩu kũharĩrio gũgahĩtũka kĩgeranio kume form 1 rĩu akĩingĩraga university ona ũngĩmaiga in groups tondũ kaingĩ nĩ tũmaheaga a lot of projects me groups
ona grupu-inĩ karĩa no gũcindana maracindana ũtĩ mũndũ tarenda gũkuonia I think I'm the best in this group tondũ ara continue okay ndĩmendagĩra harĩa kĩrĩa first year nĩgetha hote kũ dismantle maũndũ mau mararĩ namo gũka kwenderea na macindano gũtharia gĩũthi kĩu gĩothe tũkanjĩria fresh akanjĩra atĩrĩrĩ ndũgĩtũnengere notes nĩgetha tũthoma ngamwĩra ndirĩ nona korwo ndĩ nacio ndingĩkũhe ũrenda eke atĩa rĩu nĩ ndĩmũhe reference material ndĩmũhe mabuku ta 20 tondũ nĩ ngũmũima rĩrĩ nĩ ngũmũima ingĩmũhe note nĩ ngũmũima kamweke ka gũthiĩ kũdig where the knowledge is yes adig ndĩmũ supervise akidig akĩwake as an individual na makĩwake na arĩa angĩ rĩu nĩ tuonaga andũ aingĩ marigũka university kũhana atĩa wanina macindano macio rĩ tondũ meraga you are the best from different parts of the country rĩu tigai macindano macio megũthirĩra haha rĩu twanjia gwĩciria atĩ kothi ĩno ũreka rĩ nĩ ndũĩ ka unit gaka ndĩramũthomithia kothi-inĩ ĩno rĩ tũkamba kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga ona gathomithio mwaka wa mbere semester ya mbere karafiti ha he product iria tũrenda gũthondeka rĩu broaden horizons ciake na ingĩ nĩ matekaga time angĩga switch kuma macindano marĩa acoke a realize wiki ona rĩrĩa mena crowd no mũkorwo mũgĩkĩra thikĩ andũ 300 but remember you are alone this is your ĩno nĩ journey yaku wĩ wiki rĩu nĩ tuonaga andũ yes they are promising mena and very good grades no wacoka ũgakora ona kũmenya endaga gũgatuĩka kĩ ndoĩ nĩ twambaga kũ establish kothi ĩno rĩ ĩno nĩyo ndaheirwo kaingĩ nĩmekũra ĩno nĩyo nderirwo nĩ mwarimũ ũrĩa wa mathomithagia mathabu na ekĩte B.Ed na atũrĩte athomithĩtie niwe ũmũadvisaga harĩa thuthure medicine architecture na andũ rĩu mwana ũyũ ũkaga atarĩ prepared mentally go select career na kũmenya career ĩno yendaga atĩa na atĩa na atĩa rĩu nĩ tũkorwo na wĩra na arimũ aingĩ ũririkane a university aingĩ matiturainĩtwo atĩ gũthomithia matrainĩtwo gwĩka atĩa they are subject expert in their area of specialization rĩu kaingĩ rĩ ũngĩkorwo ndwanjĩrĩirie wĩ teaching assistant kana tutorial fellow where you are praised as an experienced professor wahota kũtĩki mĩaka 3 ũngĩkamenya wĩra gũthomithia university nĩ kuuga atĩa rĩu nĩ akorwo na that challenge the brain is superb ya mũrutwo ũyũ no transitioning nĩgetha oime mahenya-inĩ maya ma high school nĩgetha afit rĩu university-inĩ nĩtĩkaga time thankfully CBC rĩu korwo nĩ implement wega na ngũcia nĩ tũkũhutia challenges ciayo rĩ rĩu nĩ ĩracenjia that okay tondũ coke ũririkane kũrĩ andũ ta rĩu ona rĩrĩa tũreta village ndaigua gweta wĩna tũramĩtigĩra ririkana mwana ũyũ atũraga na stress kuma kwanja ingĩra form 3 tondũ hĩndĩ ciothe aririkanagio mũciĩ na thukuru ndũkanande njĩke gĩconoko itũra na itũra ndũkana nĩ niĩ ciambani wa kanitha nene rĩu mwana ũcio rĩrĩa agathiĩ gwĩka kĩgeranio rĩ ona kũrĩ magũaga ti tondũ ti mũũgĩ no wĩiti ĩrĩa ĩ cianda-inĩ ciake na nĩ aramenya rĩu haha hahĩtana ona no nyingatwo mũciĩ rĩu na hĩndĩ twachallengeaga komiti-inĩ ndarĩ gũkũ KICD nĩ twameraga rĩtwa rĩrĩ rĩa village rĩehere tondũ village polytechnic ona mwana agĩthiĩ kũu no araigua no ige mathomithagio ũtukũ ĩcenjio ĩtwo youth polytechnic ona ũkorwo gũthomithia andũ matarĩ youth ĩtwo vocational he campaign ĩkwendeka nĩgetha kĩrĩera kĩu you know that grey cloud hanging igũrũ ya village polytechnic yehere na
Ungirora economy ya Kenya kira kira tumanjuge uguo ungirora economy ya Kenya andu aria maabsorbaga youth aitu kana ni university kana ni TVETs na college cingiri 70% ya employment opportunities in the informal sector. Informal sector ona mundu uyu kaige wa degree atangihota kufit tondu nayo curriculum citu to producerga andu unfortunately tukima process marute mawira matari kuo tugacoka mwena uyu tugaikara the tukoiga gutirine unemployment rate iguru muno no tuthondekire andu a kufit informal employment uguo group iria nene muno ri economy ya Kenya irenda ri iri generatwo ni citureta vocational institutions. Thank you. And enjoy hana kiuria ndirorio na enjoy ndakirikania na wakiri Dagitari Mase nituro horo wigie nire gutwikaga ati portal ne ahingo ne ahingo to ne ukora afatie gutumira online ndege kuna kundu gwitagwo Samburu kana kundu interior ndege utikinyete internet hi maundu macio ni gukorwo gitutandika ida tari haraya ndungwa Kenya no igua kwaje wae wari mwarimu wa mathabu wow kono amisirira aciana nyinge muno neke ate thoma mathabu no gatuika kena no riri arutani aya uturaga utongoragia ri nimekitwo retooling togora igua muthuri arauga atiriri ciana iria wa Kenya mwathomithia ora ciagia irahana githeko kuri professor hari ungi ndirirwo ati arari na ciothe no ndarahota kwaria githungu o communicate no tore tugatore ciothe guoka atia turagira mwanake mwenake kuria arathekia muno rira uka kuri mwarimu akajuria atiriri haya ebu imagine watu wanapataga sufuri ni muri tokati bohana gato out of 15 riu mwanake ararigwo atiriri waimire cukuru nai mwikothie mwe ta mathabu no out of 15 ni uragia noti makaga kunyita niki giki githia na mbere itondo mwathomithia ciana ciagia no ni cioka kuri muthuri uyu atwika ati nginyaga katire aragia kibuku wa Kenya. Thank you. Jabea wira reke nyambe huti ukiugo kimwe prof auga nigetha njokie kiuria giaku na I agree with the prof kwaja gwita polytechnic issue village polytechnic. Nogera schedule 4 of the constitution article 9 is very explicit. Actually ni omametite village polytechnics. Na ndiramenya tu county we had proposed on antwa shejetie shitago vocational training centers. Actually, that is, we used to call them VTCs. Tadu kiwo ki village polytechnic, ni kiwo ki constitution ini. And you cannot innovation centers. You know now to change anything in the constitution, we have to do a constitutional amendment. You know, Article 256, 257 of the constitution. Actually, function is here in primary education. Village polytechnics, home craft centers and child care facilities. Issue devolved functions in the education sector as per Schedule 4, Article 9 of the Constitution. It's in black and white. Anything changing out of that, no Kenyatta made the Constitution. Ogore ni da agree na prof that we need a constitution amendment. Ona nigeza perception ye ori. Eje mwana tike kuona tarauma hau gishagi. Akathi hau haitumira ngine polytechnic. Akona is just business as usual. Wewe kwaje tage kushita kwa tiriri fori. Fori. Ugathie dracha fori. Haya, Juke, the last word, hutie kiugo Dagitari auga, the CEO wa KUSP. Dagitari 2015-2016, there was a court case between KMTC and KUSP. Tony Juguiro auga ate KUSP ni place. Yerama place. Na shirosho no ane hire muno. I don't know how that case was concluded. I need to go back to my research. No kwale na bara ane muno. Ya KUSP na KMTC. KMTC body ekiuga ni mandated kupriesi ciana ciao cia KMTC na ni nda supportaga KUSP tondu ariri waihura tungigia
aya mara place aya aoyo aya no maga place yao kurikia kahinda ona kuspi gikoro it is irrelevant na dikiri na wira tondu university ciriuga reke tu place ituria turenda you are in support na ndirikanaga tugika agitation nene muno pleading issue cigithii gotini reke kugie one center that is pressing nigetha president yage thina ri tugoka kwi Daktari Maswa Home na bodi yake agacokia tondu twagia na duplicated no gwiciria ni kwari na siasa ogo ndagitari hakani tuma haki doi na I also besiege our parliament tondu parliament niyo yaigagirira wiro no ngirora interpretation ni wega although dishi ocio watu irwate ya ndagitari na in case wa rurirwa against schools I would propose schools appeal nigetha placement yothe coke kuriwo just the same way turauga atiriri even bursary like tuike centralized utio utuka kwina basari yaka tuni ndaheana ga basari I mean I used to administer account almost 120 million per year na warura besha icio ri guhe mwana MGCDF nayo yuke eheane maybe women affirmative fund action nayo yuke eheane in account eheane goke national government eheane kugie na private sponsors like some banks tutigusigueta ciheanaga makanitha so duplication yoyo there what if we pull this kit together again a central management ta ya kuspu ogo nigetha kugie na issues ya funding ri tukoria one centralized body other than duplication ekejuke issue ya retouring ya alimu fine nidirikanaga ona CBC kiabia and it's an issue we raised jaba ira duikane ukuririkana mwaka wa 2017 kwale na minister wetagwo Amina Mohamed na nikaria kahida kanini muno doketine ya ithomo agicoka akiuma wanirikana she was one of the lady who stood firm akiuga kuligana assessment yake we are not ready for CBC reason utikitwa enough training ya alimu wanyita na well limwele we may kill the messenger but the message is home tondu riria gogwo ri auga ena reason tondu riria CBC yacokire gukari it's always said that things don't go wrong they start wrong yacokire gukari kwagire na maundu maingi na ndirikanaga ona by then I think socioni ona akia kinegena gutire kureko enough training riu twacokire guka ne roll out riu ni twambie retouring fine I'm happy because currently retouring ni ikitwo wega muno and the reforms that are also the new CEO counterpart wa Dr. Masi Mitei Madam Mitei in the Teacher Service Commission na rageria kurehe a lot of reforms kugeria kuhanyukania na maundu nigetha a catch up with the time tondu alimu matiakoretwo ma train riu ni ndi mara train but we also had a proposal regwekiro presidential working party on education reforms toni ciokire Kinya counties and I remember even submitting on behalf of Nyandarua county government also they wakiri tukimera atiriri reke training ya alimu ri apart from retouring tondu already made in the service iri reke nayo training yeshokio university netha mwalimu uyu ru akiuma ri tondu alimu tene maraumaga no either no wa primary kana wa secondary no ni twage kirathi kingi kiretwo junior secondary kana junior school ri mwalimu uyu ri ara trainitwo guthomithia combination of two subjects mathematics and chemistry like me no ru ninge nioka ne atuika riu ninge ri arathomithia subject ciothe to junior secondary marathomithia everything magatukanirwo thaiciri jaba ya wira ri tondu KCSE ya muishwere kwa mwaka uyu I mean next year ri no mwaka na mwaka uyu ungi KCSE ethire na riu ni kuraingirire grade 10 mwalimu uri awiho ari abaga thomithia grade 10 CBE agacoka ndikare risetaga mutwe wake ta computer nigetha ugaruruke riu ugathomithie form 4 form 3s and 4s ogo mwalimu ucio ri ona akiaga koroni akiri atia ni atukanirwo so what need to be done the retouring ri I'm happy it is happening now during December holiday because I was one of the monitors of national exams nedirikanaga tukihanyukio muno alimu mari kiali matagathirwo centers iria magathie retouring na CB ne irateithia tondu ogwo ndagitari ugire I don't know professor competition iria yari kuo ya uishi wa igeranio turari na CEO wa NEC Dr. Jengere another day in his office and he was telling me wagenye maundu mayo urona ma
taru kura ina bara ya Alliance Mangu sijui shukuru ireko shukuru ici nene ando kila mundu arenda mwana wake athi Mangu uri onge Alliance na kuria kungi within the next 4-5 years with the CBE it will be a thing of the past. No na gutumekia makuri umwire nitwana gia thioke nego mukinya ndumya kinya gia na bata nai ikiumwire ni ciundi na bata muno riu ndagitari itatwire atiriri no igure ndakuria kai mutekaga civic education kai mutaragiria no ndona tamwe na ga conference National Career Conference and Exhibition which is the 1st of November ndakoda menyithio haha 27th and 29 gucia no uri gitwira kwina career guidance universities na colleges yothe no takwira atiriri kiganio ne kianerero umuthi Dr. Jagere ni aria oira kiganio ne gioka tucoka tukai maita maigio na titatu menyaga ni report ya hikuru to take that process then ndikuria Mangu kande ndarasha kandu kura kungedugiteriri ici nicio ndaihoria okay no ndekora point cia kwari agani cia ingi hamakeria ri ndaweka computer science ne ndagwa na igiri guku gutuika ciana niko ni guthondeka ri tatwire ni atia guthiaga na mbere na kuria gutakiri na internet ni kugiaga na capacity kana kuri na hihi chances cia ningi mwana onake oka university no ri ni akarunga karia iria hihi arenda. Okay. Yeah. Thank you muno. Undu ucio wa centralized placement ri kuhota o course o university o college magoka makauga atiriri ici nicio twinacio space iria twinacio ni ici na ni cia confirm ni commission tuciikiraga system ini na ucio niguo wira urathie na mbere ihinda riri. Dr. Jengere ri nake ni ma release kigeranio he mwana ningi ukuigua no igwire agikiari withheld agi he maundu tugikane yo ri no ginya mahakikishe data iyo ĩ sawa. Yes. Koguo ona gutuika kianirirwo ciumia ta ithatu thiru ri itinginyeire gitikira ukinya tondu he wira mwena wa university na mwena uyu ungi nigetha ngikinyirwo kiria kianginyira ri tutigacoka kuranagia gwathire goikarire atia ni capacities kana ni capacities ri the university ni declare. Okay. Commission ni hindi irarora nao mauge atiriri muga murenda 16,000 asha mutingioya 16 nigetha riria ganirira ri ngianirira capacities igakorwo itiri na kiuria. Commission ya University Education iyo niwega ikuneaga confirmaga yo thiaga guthima na futi na ki. Okay. Koguo ti Jegere akahe kigeranio na university Jegere akahe kigeranio riria ahakikisha hatiri mundu raigua ni hari na thina ngaka ni na contestation kana petition riu hakinya hau ri niguo ngiuga riu ena clean data. Okay. Anegere na university ri commission ma confirm ri tukiuge nao hau ri ici nicio capacities gutire mundu koria kiuria ndaciikira system yakwa riu itingigarurwo when wa final ndahinga ni uguo riu yaine ndungi asha tadio koria kahe mundu anaingira atakinyiti nduri waigua no kuhinga ni kuga atiriri ni twa lock riu ino niyo mieke iho na ici nicio ciana iria cianyita together na courses okay. Riu ri twahingura ri tuheaga andu ihinda ria guthura na ni wagweta wauga kwi kungi ringi gutena internet no gutire county kana una sub etena huduma center. So arutwa kwa wira ri makoragwo huduma centers kona yothe ni ungijuria Dadaab tukoragwo kuo wajia thiete nginya garia station ini yao kumera ukai to apply. Huduma center ri haria hothe he huduma center CUPS ni desk
na tungikorwo tute na desk hori nuona gutire Huduma Center te na cyber andu acio othe a cyber as we speak riu ni tumatrainite othe gukorwo ndo kuria uri gutire no ke Huduma Center na ni tuikite atiriri ni tu trainaga arimu a secondary riwa awa Kenya tumatrainaga na tukamonia system iria irutaga wira na ihinda ringi nio maiyuragia tamaheaga platform makaiyuriria ciana no tukiona atiriri uria professor agwetire ri uyu ekite education niwe wajia guthurira mwana akakwira we tondu wi wa ri no nginya wike medicine nona hakagia na kiria muciari ungi agatwika atiriri riu mwana ri ugwika kiria ni itangia hotire gwika tukiamba kurugamia uhoro ucio wa kuiyuririo ni arimu nigetha mwana ambe arore kigeranio giake one kiria nyita athie system-ini itu agerie kumatch grade ciake na uria endete nitugaga muno no nginya wambe wimenye uge ni ati ingienda ni undu uriku ungenagia agikorwo ngenaga ngiaria na anduri communication ni guthie wega no agikorwo nyonaga andu ngehitha ngaikara na guku thutha ri ona dina githungu no ngandorire undu ungi na prof ni agweta riri ciana ici thiaga ta kuu athomithagia JKUAT ndigwiciria he mwana ona wina C+ uyu thiaga JKUAT ni anini muno ni theri na ndimwire acio nio methina muingi muno tondu mwana wa anyita kuma mathabu nginya history ri mwana ucio agatwika ki ona we wa muria ungienda gutwika ki aba ukurora kajira akwira onake ndoi because they can do everything no eke maundu mothe no mwana urio nyitite C+ ungikara nake wonaga either mathabu ni agwite physics ni agwite no arora language na ona mutikurania riu tukiuga conference yo wagweta ri mau ni maundu turenda tuikare thi tuhote gutaririo na aciari ati tiga kurora muno kiria mwana anyita abomuri atiriri ungienda gutwika ki no igwo cio ugire ugire niki icembe asha ungimuria akwire undu uria angienda gwika ri wewe muciari ni we uria atiriri ingimu twarithia kahora atia nginya tukinye hau hamukenagia koguo mwana uyu wina A na A- kigeranio kwanza kiri kuma uria tweka placement ri wa A- wiguaga akiuga atiriri ndenda utwika ndagitari KUPS maranyima akariganirwo ena A- hena ingi muno mena A twacoka twarora haria ngugwetete capacities ri capacity cia medicine ti cia andu othe no makenina mieri 3 ri majagia guka gucoka KUPS garurira na tondu tugaga ni uhoro na choice ri tugakimahe opportunity ya kugarura course iyo koguo kinya handu ugaru tatwira tiriri muheaga span ya mweri ciana muciheaga ihinda rigana atia kugarura itondu de cukuru ri ngurikana tukire mambo zamani ndio ni kuihuria twaihuragia wako ndo gathi kurungira university no maita baingi ona ni kurikinya ni ngiona turamenya wa ni muheanaga information kugatiriri ni turahingurire poto okay ni nginyagia ri na ciana nguciria na ndona ta thiku citenyitanithitio nginya na kuhoya mbia na scholarship ciothe thiini wa thirikari ni gututhereria maundu macio kai maundu ma makinyitanire atia madagitari maundu ri no ngima matwarithio ria mahana taba riu twahingura ri na tukahingura hau mweri wa 3 riu uyungi riu tiga uyu wa February ucio ungi okay no ciana ici kaikira cukuru ri September no na hario na ihinda twahingura ri tukahingura wiki ta 3 nimo kwanirira imero tukanirira tugathie radio-ini tugathie
nginya magathĩti-inĩ twanĩrĩra rĩ, ta rĩu ingĩkwĩra arĩa twa place arĩa marĩ na C+ rĩ, twakĩoire over 85%. Koguo ndũngiuga ndoiguire. Okay. Rĩu tũkamahe ihinda rĩa kũiyũria mweri ũcio wa mbere. Twathi mweri ũyũ ũngĩ rĩ, kosi iria ciothe ciraiyũrire rĩ, tũgaciruta mtandao-inĩ. Ciana iria ciothe iraingĩrire handũ rĩ, onao tũkamaheria mtandao-inĩ. Rĩu gũgatigara kosi iria itaiyũrĩte na ciana iria itarĩ irona handũ. Tũgarani gĩtũ nĩyo twĩtaga revision. Rĩu tũcokagĩra process ĩyo maita matatũ. So wa gatatũ mũhingũre. Koguo twĩke nginya April. Twĩthiĩ the whole of April na May. Tũkĩkinya mũico wa June rĩ, nĩguo tũkoragwo tugĩte nĩ twahata ciana ciothe iria ingĩenda kũingĩra. Na kosi iria ciaiyũra rĩ, nĩ ciaiyũra. Rĩu hau nĩho rĩu mũhingagĩra. Tũkahingĩra na tũkamamenyithia. No twamamenyithia tũgacoka tũkamera atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũiganĩire rĩ, na kĩrĩa athura rĩ, kĩrĩa arathurĩte na kĩrĩa etwo rĩ, mũndũ wothe ũiganĩire rĩu ingĩrai haha mwanjie kũhoya mbia. Koguo matikanagĩrio hamwe. Ũyũ taiganĩire rĩ, tũgakĩhingũra mtandao rĩngĩ. Ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, rĩngĩ ndĩretĩtwo gwĩka kosi ya mathabu, no hena kosi ya education ĩtĩ yaiyũra. Agacenjia. Rĩu nĩ mweri wa gatandatũ? Twerekeire wa mũgwanja. Rĩu mwerekeire kũhinga. Rĩu tũkamahe mweri ũmwe. Metie nginya mbia. Okay. Mweri ũmwe. Universities rĩ, tũkamatũmĩra ciana ici ciothe, list ya ciana ici ciothe. Nĩgetha nao makanjia gwĩbanga makamenya atĩrĩrĩ, twetereire ng'ania na ng'ania. Koguo aga gũka no nginya tũgakĩmenya gwathire atĩa. Rĩu tũkinyĩte handũ system ici ciothe nĩ ciraranĩria. Ya KUPPS Central rĩ, university tukona mwana ũrĩa wathama ona university ĩyo rĩ, auma mathabu athiĩ education rĩ, no nginya connect na system itũ. Nĩgetha ndagathiĩ kosi ĩrĩa atakinyĩtie marks rĩ, ndegũthama arĩ o kũu thĩinĩ tũtekũmenya. Na ũrĩa wetia mbia rĩ, aragucia HELB iragucia information kuma gwitũ. Nĩgetha akiuga ndĩrenda mbia cia gwĩka medicine rĩ, system nitũ no yo gũconfirm nĩ medicine wetirwo. Na ũrĩa ũrathiĩ rĩu scholarship na HELB ũguo. Rĩu ona yetwo centralized system, iyo niyo ĩkoretwo mitũ atĩ hangĩgakinya handũ thirikari ĩkoria atĩrĩrĩ, ciana iria ciekire kĩgeranio rĩ, ciĩha. Twakorwo na MTC na teacher training na utalii, tondũ utalii rĩu nĩ ĩraingĩrire rĩ, no tũhote kuga atĩrĩrĩ, ciana iria ciekire kĩgeranio mwaka mũna rĩ, no ng'ania hana na hana na hana, nĩgetha tũkorania ũyũ ũngĩ athire kũ. Twĩ ta bũrũri no nginya tũmenye ciana citũ ciĩko. Nĩ tũrageria kuga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, tondũ nĩthuĩ tũkwaria maũndũ maya. Ciana ici ciothe ciarĩ 900 ma kĩndũ 64 hau ũguo maybe ciothe nĩ gũkorwo ũciplacĩte. Tau hande ona kwĩna ciana 47 magana mũgwanja ma 798 cirarĩ na E. Icio nĩ ngwenda kũmenya, ici nĩ gũkorwo waciplace. Ciana cirarĩ na D+, D na D- nĩ ciana 434,232. Ici nacio nĩ gũkorwo cio waciplace. Ici nacio irarĩ C na C- nĩ ciana 236,416. Ici ingĩ rĩu twamba tũtigana nacio ici kuma C+ kwambata na igũrũ, tondũ icio nĩ gwĩciplace kũhetũkĩra university. Ici irĩ nĩcio kũigua iramakia rĩ, ici nĩ gũtigĩrĩra ndagĩtarĩ nĩ waciplace ici. Na iroka nĩ makĩria ma kĩndũ ciana, wetuwe mwene mathabu? Almost half. Actually it's more. Tondũ rĩrĩ nĩ 434,000 plus tongerera 236.
270 area mena C+ and above ni 270 acio ne out of 993,000 turario horo aciana kidu 700,000 670,000 plus wokerere 47,000 sirai na 47,000 sioka ke 717 icio nicio 7 icio ndina fatana cio tere dagitari 17,000 kirisi magana mugwanja na nigo ndoria budget ino muchara wa muri hago mwarimu turi urania terere ngiri magana mugwanja mukarepo na ihituke university na turamuri ha muchara ta igoti fata warire value for money mwarimu mbeca ciothe biro ni magana matandatu mwaitererwo ri no hikire turona itarakinya university magana mugwanja ngiri magana mugwanja ri ndiciake nijo uraibuka ukuga utu kadura muno tondu riri no otaga gutura ka niko ndakumenya tanjira ici ngiri magana mugwanja hau riu niho turahitia tondu riri professor na wakiri ni mawire atiri knowledge he kiugo oerere he kiugo magwetire knowledge na ndathikiririo ria tukoretwo tukiaria ri uhoro wa guthie Singapore what did Singapore ni atia yekire mwaka wa 1980 niguo Singapore marorire makirora githomo kiao makiuga marenda guthie knowledge based economy takinyatu hau ndagitari ujitire ro hau re knowledge based economy hau no ugukoro gicokereria tondu ruri niguo hota gucenjerio kahwa etego guku ni kwega ni muci wotu no kana thini wa inoro na nituko tukwate ona wewe na ni ugo preso no system yo ni mune ndirathereire ugo iratherera kuni kurania mwarimu atende mwene muran turamagirwo ciana mugekirithia na gutumeirwo indo niguo ati hau ndo murero ehe tukutumira indo iria iringaine na horo igie ciana na meke eho ona mukiguaga hohi na urimu wa siasa wakoro uhoro igie mwana rumirira uhoro igie mwana uhoro igie coups uhoro igie placement ndogatinde ukiubate ti thutha wina mwana nyumba nduramenya mwana waku abatie gwika atia abothenio ni njogu iria egwa ku nyumba macio nomo matubete thiini wa university no ito kimuri tugwetire ataramu amwe ta aya ongemetha na ukunjo kuri ha mbeca nyingi no inoro ni tugagwetira niguo uhige tondu ithuĩ twendagia ugi tuikirie tugicokeria kahinda gatari haraya. Githomo nikio kindu kiria kia bata mwana agigwatira na nikio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro okite na mubango wa Kiharu Masomo Bora Program aria o murutwo wothe wa thukuru ya day school arirehaga ciringi 500 o tamu ciringi 500 na kaheagwo ranji na oho mubango uyu ni uriteithagiriria hari waki-ini wa irathi laboratories ona kugura mafuku ma guthomithia ciana citu rekei tuhe mwana o wothe kanya ga kwigwatira githomo tondu nikio muthingi muturire-ini nitunyorokie githomo na Ndindi Nyoro Kiharu nitunyorokie na Ndindi Nyoro muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine tũkamahe title deed aingĩ magaka na nokuo maraikara oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395 tuhurire thimo o riu 0708 000 999 Nagithe tonda mwiraga ndingetora oyaga rwimbo rwa thina hindi ciothe witikio wakwa
kuramukira tasikiza thimũ-inĩ yaku hihinya *860*282# ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Angĩkorwo nĩ igani ndaigua ta ndaganda mwena ũyũ cirĩ ngari mũtware thibitarĩ na mũtware thibitarĩ ĩkũhota kũmenya mũrwaru ena kĩ ena stroke. Rĩu nĩ ũramenya mũirĩtu ũyũ wa gũkũ gwitũ rĩngĩ ona ũrĩa ndĩreciria thaa ici Sabi nĩ indo ciake arabanga. We ũrona atĩa? Wa mbere no mũhaka wĩthomithie ta mũrĩmi ũmenye how to take care ya njui ciaku, so nĩgetha brooding ĩyo ndũgakorwo ũrategemerwo mũndũ wa wĩra. Tugicoka na twiraga andu ino ni university makona tari itherũ mauta ma tau kama ungi munengera maundu ma KUPS ahota gutuha mo njero chira kadokera kama umurata wakwa muno he handu ukuaga Singapore na turaia andu na to Singapore kuna horo igi Thailand. There are many countries no haria iratumire tu irahuthika riu maito maingi na orakora ateti maria gutinda haru na kwina mabũrũri mangi mathiete na mbere wauga knowledge economy kugu bũrũri ugikinya handu kiuga turenda githomo gigututeithia tathia na mbere haria gukinyete githomo to kuririkana kiria twina kio riu ri na ndiyo haria twahitirie ri ciana riu ikoretwo ira kigeranio kiria kirekwo giki kia KCSE ri kira test kuririkana kwa mundu, you know, your recall ati uria wina iti ati ni muge kiria kite ni ability yake ya gukram iturago ni gukiramu gukram ko ri ginya makamenya guthondeka code words ati auga kiugo look iyo ni paragraph ngima ni statement ngima riu hau niho tutarenda twauga knowledge based ati economy tukuria twerekeire ri na uthii na mbere wa bururi ri ora maundu maratongorio ni andu maramenya uria marauga na haria marorete tutwika riu turarora riri quality not quantity, quality ya githomo na tukamba tukauga ciana ciothe itingeiganana na mutinge kigeranio kimwe kwina uria wina wethi aciarirwe na maundu, you know, ena challenges tutwika riu wothe twamekira kirathi kimwe twamaha kigeranio kimwe hau riu ni na tugithii uguo ri tugukorwo tura destroy a whole generation. Ko CBC igiuka ri ni kwamba ku appreciate ciana ciothe itihanaine tutire miti ya gibiriti ati tukorwo tuiganaine ithuothe ona miti ya githaka ndaiganaine riu tuge hena aria me gifted na tuhote riu CBC ikauga atiriri no nginya tukimahe wira wa kuruta ri ni ukurora uria mwana areka maundu make he uria cokaniriirie meciria na he ukuremwo biu wauga competencies ati he uria te kuhota kunyita maundu ma mathabu no amuiga kiharo ri ena talent ya ihenya sports tukajia kurora atiriri angikorwe kuingira mwena-ini wa sports ri ni subject iri kwe kubatara gwika hari mutaratara wa githomo mutaratara ucio wa riu twarora undu ungi tutamenyete ni atiriri combinations aya maraingirire grade 10 ri mena combinations makiria magana 5 na ndona tamukaria ndeto ici tukaria ndeto icio tondu riri ici magana 5 ri he uria twa combine art na githungu na kindu kingi nginya foreign language riu combination icio nuona twaga hena aria makaikara kigeranio-ini thutha wa aya maraingirire grade 10 ri
tugakorwo na igeranio cia combination makiria ma 500 matika thutha wa miaka 3 thutha wa miaka 3 no na at that point turauga atiriri quality ya githomo ri kiria mwana ucio uma nakio ri aba uma na kiria we kimukenagia subjects iria imukenagia na iria angihota gwika wega na iria ikamuteithia guthura career na focus. Okay. Na professor ni agwetire uga aria me university ri kiria me nakio ni subject experts. He kaundu getagwo pedagogy. Gwiciria riu haria twerekeire ni university nacio cianjie gwika pedagogy. He mubango ucio pedagogy ni kuhota kurutana. Ote we dagitari ri weka pedagogy ri ugukorwo dagitari mwarimu. Uthome urutani. Uthome urutani. Riu weka urutani ri hau ni wamba wathoma maundu ma psychology. Na uria ukwira mundu niguo guthinjanagwo kana niguo gwikagwo akiroraga koguo ni ura demonstrate no ni uramuhe opportunity ya gwika riri ku practice. No na riu twauma fiyo haria ha guikara thi na go cram. Riu the statement ya Singapore is just a not ni tiatetura ni analogy tutira haisha ndege twathie Singapore ni kurora tiriri mabũrũri maria mareka wega ri ni atia ni maundu mariku maoete. Koguo ithuĩ tukiuga tukirora Singapore macenjirie 1980 githomo nigetha mone competencies magayanie ciana ici o mundu arorwo uria we gifted urogi uguthie TVET na uria ugu pursue pure sciences. Itanoka kuri professor na noigwa tahara university mukirite uguo de mutare murehariria na pathways na noigwa ningi ni subjects experts. Na riu mwerekeire ciana kwa mukira ciana cia CBC no ndagitari waho umenya ni gukwihaririria ri gucoko hari we hini gucoke njuke kuri muthuri uyo umuthuri okia tukugathime tuiganie ciana ici 700 iri cia C+ ri icio ndio no horo nacio ni guthie wagweta 74 universities public na private ici 700 ma 17 ri nginya ici giri 48 ri nuko shi place kana reke ngorio ndoke cia mwaka ucio ngi no place ri tutia place ri othe kiria hekite ri hekiugo tugaga choice no nginya uthure na wende undu ucio capacities iria twina cio cia technical ri riu tiga universities ri twarora KMTC na teacher training na TVET ri TVET twina kwi 300 TVET tutegutara cia wakiriria cia village capacity iria twina yo ri ni makiria ma milioni 1 koguo na magiuka othe 700 ri 700 ri twina capacity milioni 1 na icio ni cia thirikari college cia thirikari kwi college nyingi muno tui cia private na ni tui aingi ni mathiaga kuo he undu uragwetetwo ni waziri wa education akagweta kindu gitagwo chemist ni system iria turenda andu othe mena training mekire data hau tondu ni tui hena ciana nyingi muno in private colleges he angi mathiete out of jawa bururi kiria thina uria twinaguo ni kumenya atiriri ngania eha ni watukaga te unaccounted they are not unaccounted tikuga ni morira no tutire na system ya githomo iria rahota kumenya haha ni homari ko hau ni ho twerekeire tumenye aria mathie private TVET ri ni aigana
koguo ti ati ciana 700,000 nĩ ciorĩra ciĩ handũ nĩ kũmenyeka matamenyekete na hau niho turenda tuhote COOPS ĩgĩtuĩka nĩyo central ati ona konia guthii kundu kungi COOPS ni owe system ino turario horo wayo ri turaugaga mwana ari guciarwo aheo birth certificate aingira the lowest level ya githomo agekirwo system ini yo nigetha tukamenya uyu ni athire university uyu etivet ria a private uyu village poly no uyu ni athire ruraya koguo ni traceability iyo niyo hatari kuchinya how edwana network university definitely ujira ukenagio na maundu ma exactly reuri ati muikaritiro mwarimu ndago mutino mwara na tuanaria ona tona kio chana chitu irakwa to kuru mwana agute kuria ndatho thire ni mwarimu ikite pedagogy ya githomo ri we nake ni subject expert ri indu kuona reuri pathways ri ni kurikana hindi mukiaria na fees yo mwakijira atiriri nende marecirangia hari horo wigi kwihariria uhoro wigi pathways kwa muhiano tondu no igua riu Dr. Masi akiuga ati subject combination ni 500 udageria kuyuria ukombine taki na nyu haha ni wenda mwana wenda medicine mwana mundu wendaga engineering mure hariria ati atando ra mari the universities itano kahe that specific question go heka background kanini tareu ngoretwo ngithomithia university for the last 20 years na kwiri mwe twakirikia wirari tugitonya handu tunywe gacururi mukiaria na colleagues even some are senior than me ego he background mwara mutathiete muno ri uigua akwira ni kuri ni te alliance urioge akwira ni ndi mangu urioge akwira ni ndi none hinya muno igwa gikwira the university na ndenda gukunia hangover ya githomo gitu no rike twa inheritire kuma kwi muthungu with a colonial project in mind ndiria muthungu age nigetha kahota gucunga nigetha age na workforce ikuhota ku fit in that colonial project na nikiwona agesieve na icungi agekira icungi nyingi muno agatigwo na small elite haria ga supervisory level no akorwo na workforce irahota guthoma instructions ikaigua not irecirio horo wa gusolve problems to problem imwe mundu educated ndiangekire ni kwamba kuingata collapse the colonial project ugu imagine the curriculum design hidio ya design agwata na nikiona ka ari na githomo giake kia British system na giki kingi kianyu nigetha mufiti ha nikionaga nitu koleto tukipraise certificates muno okay expect riu wagia na i kana wakigia na degree certificate uria wagio ni gwikaniriri prove to the world ni urarikirie degree as if society owes you a job that mindset twinayo ngukwiraga uria sometimes my colleagues they don't kwira maragia hare mese hare hani kane ha arutani harutani ndahona hao hada hanyuagerwo gacuru riu uiguaga mundu akeria 30-40 years after wakirire high school nduri wariganirwo ni mangu nduri wariganirwo ni alliance na ndo okire ku either Nairobi to Nairobi university tiari nyingi Nairobi ndio icoko kiona scholarship ugithie nja ugikate ora icio cia nja nduraririkana iria uraririkana haria tondu heki it does a lot of damage riu na rimwe ciana ici ni ciukaga ingikora mundu tari well grounded don't waigua tugithoma degree itari ya education you never even understand the spelling of the word pedagogy riu utuikaga a subject expert na ingi ungikorwo na rimwe mundu aranagira on the ground arutwa ya mokaga ugeregia guthondeka ka duplicate gaku kahana tawe kofe ugacoka angikorwo na ina wina kirathi rige kia ciana igana ria 50 kana meri tagutaga kwikona ciana cikana
it depends. Specialization ni ukora ira kirathi kia andũ na 30 40. General whatever courses ni ukora na 300 mana. Core subjects kana. It's a principles of management ni rekwo ni andũ aingĩ. Okay. Which is also a serious problem. Tondu withomithia andũ 400 na ni ukumahe kati ta 3 na ugacoka end of semester exams. Na no kumark. Kwaja waririkana ni wira uria wi mbere yaku na ndurare ho ne thirikari na no uragoma na no ureka atia we are in a very to hadu hashake muno deka go tikali ugire role to kana preparedness na the CBE tuiha tafururire ni ukuririkana wakiri eka undu wagwetire very important atiriria Amina Mohammed oigire tutire tiari adimutirwo mara moja na gikyo kwa sports akero how dare you muge tutire tayari. This is our project. That shows uria tutikaga maundu tafururi maundu ma githomo casually at the top level. Nilika mako hahinde ngioigire degree imwe ta BSc in agriculture ni useless courses ciagirĩirwo ni kweherio. BSc in agriculture at ni useless. There are just a few examples. Yes. Here at the top level uria ST8 twarithetie ndetono ya CBC ni ukukora tutiari tayari arimu turamathomithagia na ni haria hahiuha basic education na haria ungithukia ungithukia formula ya gutukaniria haria basic, the rest of the journey is compromised. Haya thaici ni nditurari uhoro wa irathi cia kiria matirathire cia senior yeto ne grade 10 arimu ni hindi tura process tariu he hindi ndira workshop South Sea Natasha na director na CEO na he mundu amekire presentation yakiuga riu marageria kuritool mundu wari na mathabu na chemistry athomithie art na sport na ki itondo teacher training colleges have not produced this material na no nginya urute na andu aria mekuo twagiriirwo ni kwanjiriria mbere muno tutana launch tugitrain human capital arimu aria maka implement this program. Now maundu mari mathie hamwe twagiriirwo nuko tukienda guthie Singapore na Korea na Germany na kiri nikio batitwikaga successful ni kuhoya kana ku fast ni kufanga kanitha nyingi you see kadiga kotonya hapo ni kugia na mutaratara tariu Singapore they know ni andu moi miaka 200 Singapore igakorwo iki ihana ki ni maramiona Muchaina thaici nioi miaka ta 300 thigakorwo ihana atia na China igakorwo igithaka ruru iriku hindi yo if not 500 years. Ithu turi andu gifted muno na kupanga making plans na ki no when it comes to commitment he mipango eno na ku commit resources tari ne tutira tukeina resources ne ciagire nyambe nyingire ora-ini ni ya githomo ni uronire tukirwo kwina ghost schools beca ni iracererwo no na ciacio riria ira tumwo mathukuru-ini ri no nire kwina thukuru cigana ciena andu less than 10 students makiria ma 1,000 no beca ni ciikaga atia ni atumu ni iratum beca itiraremwo ni guthie thukuru yo ghost yukanira nyitoria ndiroiga resources beca ici ni scarce resources ici ni nyinyi no riria cia deploy o cia neanwo ri iramba gukinya kwe ghost institutions yena ghost teachers na ghost workers meaning adwa matira exist ko itiraremwo ni gukinya yo agakwira issue itu ya leadership na governance na control ya resources ici itano kohoro wa preparedness
kuu ndikuo twagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria gwĩka homework na go correct. Number 2, thaa ici tuthomithagia nduka no imagine mundu agirutwo go swim guthambira no ararutirwo guthambira rumu-ini teno akerwo swimming pool ikoragwo ihana rumu teno no ti ndiku ugitua guthambira mundu aikagia no hatire itata ria mai CBC ri andu a university ni mabataire ku understand journey ino ya kuma grade 1 to grade 6 nigetha ikigeranio iki kia grade 6 ri mundu niki tuthondekaga at grade 6 itago desired outcome agaco niki kiu nigetha aingire junior na yo junior ri atuikaga ki agacoka kaingira senior na pathway akoya na kathalika tutemenya uguo at the university level. Riu tutiramenya niki giki gigoka 2027 kuguo tondera tuikiria ri kuguo tanjira atiriri ndagitari Kavare wa Karanja kuguo ndui niki gigwetereire ndirakwira atiriri a few universities have out of our own effort totally ne turenda kegwire initiative twaneka as JKUAT na hena committee ireka uguo kiuria giki ne tweyuririe tene na tukoretwo tuke-engage muno na KICD but as a single institution na KICD tariu my college wona no wira wa gwituma ti wa gwituma niko you are responsible adu aya magukora 2027 October 2029 September what do you do tugeikara thi na KICD nigetha to understand the spirit ya CBE kwaja shift ya CBC to CBE nigetha korwo we mochipi kuma grade 1 up to the university. Now tureko guo as an institution tariu college ire ngoragwo ri neo nene muno thiini wa JKUAT this 50% riu ndingieterera VC yoke anjire ajiciririe no nginya twiyurie kothi ici citu to nyingi ni cia miaka ina na no nginya tucicokie to 3 years ri twitiria cia mwaka wa kana ureheria uragarurania tiga subject nginya the pedagogy the methodology mwana uyu ndari thomithagirio githe matithia kuhata thoko mena kuria grade riu thoko ria rithiaga ri woka utana muthomithia principles of marketing ri no nginya mari interact na mundu wina gatuka kuria aria juja exactly no nginya githomo guthoma na kuaccesswo ndari accessagirwo kirathi-ini alone na ngone kirathi-ini no ga less than 50%. Abarugamira hau mwarimu tondu riri ndamakati ndeto citie ite irarikia mucibi kuma nginya kuri ugwauga twambire tukigwa CBC twaikaika tugicoka tukigwa ni atwika CBE yetiguo ikibroaden the scope wachoka uga degree program ino ri rithomagwo miaka 3 yes senior ri ni miaka 3 kuguo ciana icio irathire grade 10 after 3 years irathi university kucetikaria miaka igana miaka 6 choke thino wa job market uga needs cia bururi uyu ri uguo tukoragwo knowledge economy ri bururi uyu niguo ni ukorwo cenjetie hari mwikiro wa maundu macio ndungi maigua kundu kungi tika thino wa tabarira itu yake muri Inooro TV tuna ndagitari Agnes Mase wa Home niwe CEO KUPS ningi tuna Professor Karanja wa tego Kavare wa Karanja kuma JKUAT Jomo Kenyatta University na ningi wakiri no mwalimu na ajiri no muhunjia tago ndungu wa Kenya ati u niguo thina wa ciana iria icigiai tondu itwika indo ciothe tukova gikiria tugicokeria kahinda gatari haraya na andu ndona marauga hihi conference wega korwo kugwiciria tugicokeria ningi cio ni utwiranire hihi niguo andu aitu makorwo makimenya ciana citu iguthia ati subject combination 500 hiyo no nginyagia ukorwo kigaidwo KICD mureka atia mwina budget yate arutani aya nio maroka kumwetha mutire na mutaratara his minister CS PS nete na iyo mureka stakeholders a ministry ya githomo nete mureka utigirira ati maundu maya mothe uguo professor iga ni matwika mucibi nginya ndagika ya mucio twikirie tugicokeria kahinda atari haraya.
rugano rugutuma urire na utheke Magenge wende no mene rugano rwina njatukano twara haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo Godo no najeteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunye. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandara na ithui thiini wa Inoro TV. Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu town na wareha cash ne 280 ma 80 wareha na installment ne 330 ma 30 uraigira deposit ya 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwegera nyitana guoko tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *287#. tugicokereria na tondu ni njui Wangenya no arikiria siasa hanini cia bururi uyu ri na githomo ri tikejoka hariwe ndagitari Agnes Kaundu muthuri uyu wa rais karitu muno ati nio marathie kuha KICD kwenda kuiguithania na ndakwenda ndaritie na VC umwe murata wakwa kimuria public university kaja tutire tureciria kimuria mundu jaburu ragi akinjira tukaruga itiki twakinya riu kiuria riu ndoria Q mwena itondu githakathaga gukigucia no agia na feedback njega mugucemania ri kuga ati university ni kwagwa na circular kuma kuri ministry kana kuma kuri Q othe kuga ati riu ni tukwa na stakeholders meetings kana meeting na twathondeko tukwambiriria kwihariria ciana citu tondu ici ni cio grade 10 icio iroka grade 10 tukwihariria ndagitari Mase. Riria gwatwikire tugucenjia kiria ri system ya githomo ri focus yari ono gibanga undu ri mundu ni aroraga ugeka undu witagwo riri go prioritize ukaga no nginya wikwo no nginya wikwo maundu mothe no nginya mekwo tukwanjia ha tukajia maria most urgent koguo at that point kuhaririria kigeranio kia standard 4 grade 4 ugikwo na makikira magithie kirathi kiu kingi mekire me mwaka uriku grade 6 kana grade Kipsea and then Kijisea last year koguo o haria marathire turathie tukibuildaga na kurora maundu uria marathie hagabangwo hau hangi riu tukauga ni makiingira grade 10 grade 10 ri ni mageka kigeranio 2027 KCSE 2028 mageka 2028 na turauga atiri turacenjia tutira mahaririria kuhituka kigeranio twarora hau tugucoka haria tumite haria turara
koguo ti uhoro wa kuhituka tika makahituka ka turamba kwiyuria ati ni skills iriko ni maundu mariko turenda mamenye magie na gwiciria na maundu problem solving ati mwana ucio angiheo kaunduri ni egwiciria na njira nyingi uhoro wa kutatua thina ucio ti uria ati kigeranio kirari o koguo njokerio uria ndakuhe ko ni process ya continuous assessment ati agikinya hau 2028 agakorwo ena marks iria accumulated over the 3 years koguo ni tuhe thirikari time ya guthie stage by stage aya mare tondu no marekire kiria kigeranio kiu ri tutiaiguire hena thina mwena-ini wa kigeranio no gahari na thina aya maraithira grade 10 ri 100% transition yodi gutia na thina koguo ona haha turenda 100% transition. That should be our aim. How neho twagirirwo kurora ta bururi ati mwana uyu arikia 2028 ri tugakorwo na 100% transition but transition into TVET transition into university transition into higher learning tauta TVET ndaigua mutie na thina TVET ri yajirie CBE tene muno ona mararigwo murari uhoro wake tondu riri mwana uyu ri ririkana eka kigeranio gia KCSE ri ekithagio kigeranio no ni Dr. Jegere NEC tugicoka tukiuga ati athie TVET ri National Polytechnic ri ningi ekithio no NEC oyo ya muguithirie arenda kura tukiuga atiri hena organization yetagwo TVET CDAC CDAC ri is ni ekithagia igeranio cia TVET na ni ambite kuninwo we na hakigia na thina muingi muno no riria thirikari no yaingirire ri makiuga tugucokia CDAC tondu CDAC handu ha TVET ri mekithio kigeranio kia NEC ri eke mekithio kigeranio niki ni CDAC tondu CDAC ikurora mwana ucio yugi atiriri uyu ri ndahitukire mathabu no ahote gwika engineering tukumu eguthie kirathi 40% 60% akorwo workshop kana akorwo industry ndiwo na he undu tureta dual training ati mwana uyu uga arenda gukorwo mechanic ri kana arenda electrical engineering ihinda riria gukorwo kirathi ni rinini muno agukorwo kuria nja biashara-ini ya mundu ucio ateithiririe kumuruta na kumwikithia assessment tikigeranio is a skill na hau niho turenda gukinya gentlemen ati mwana dararorwo na guikario thi gwikithio kigeranio nikio turauga nekieke iki assessment yangi icingi TVET CDAC imekithie assessment ino ingi na twarora nginya ria mareka kigeranio nginya turauga 270 ri ni mwaka ucio ngi wahitukire makiria ma ciana 20,000 ciagerirwo guthie university ciaugire irenda guthie TVET tondu kuu makiingira ri tukinina riu mareka in modules module imwe ri ni mieri 3 mwana ucio aingira TVET eka mieri 3 auma ni ahota kugia na kaundu angihota kumurehera bia akajia guthukuma ririkana uria wa njugire eguthie miaka 5 agika medicine eguthie igana itandatu ona kirekia kosoro miaka 15 acoke o hau gacagacaini icio ri agwe mwaka agwe kigeranio acokere mwaka so tuonaga on average maneri ni maikarago na miaka 10 uria wa TVET ri mieri 3 ni ajia kuthukuma ni ajia kumenya gwikira gypsum agikinina miaka 2 ri level 6
level 6 niyo equivalent na diploma mundu ucio akandika mundu wa koguo ri tutige kumenereria TVET ni tumenagiriria TVET muno na mabururi mangi ta Canada ri ona mundu wina urathie university ni ugukora hwaini kana holiday areka TVET ni tari waya marakire kigeranio giki kia aya results ciao iranirirwo ri no igwa makaingira September niki kingigiria muciari atware mwana TVET oneyo tureta village ria i hakuhiri andu atekuhuthira fees ri transport na accommodation ri athie eruti o kaundu etereire nginya September ri ona akiingira university ri akorwo na kakosi ka mieri 3 mieri 6 ga skill ajie guthukuma mindset ito niyo ina thina. Thank you muno. Ona hena mundu muraji ate ona ndugiritio gwikaniria hamwe. Toreke kurathoma online classes uri undu ungithie uthome ukoro wigi kothi ya moko. Precisely. Na ni juno de kwa mweke ndu conference yoragweta na kana ne mukugana mshemani ya stakeholders na kefishoni yake na mono njira tegeithiria mwalimu. Kefisho ndaheaga tha ndagitari kefisho tukogeithia haria hothe ndamugeithio nake mwalimu wako atiriri kiuria controversial wakiri andu marauga atiriri teacher training colleges ni no ekituthomithie autani othe makorome bachelors tuge atiriri tuku win off aya akuru mathio magithia into transition tundu githomera kyo gikene kiarehe no horo wigi technology oro artificial intelligence na ndore mangihota kuyukia maundu mane andu aria eri atutuge atire kana mundu kwambiriria kuma nethari pre-unit kwa bato uguo makoru ni andu akiriu nethi na mathomithio the macoka mariho mushara uiganaine urathomithia senior school grade 10 wariho no ndu mwana oyo no uriki na ati no ucokio nae guku thi hihi ona we wage wira wa utinda mirurungano ya ndati guku mishara ni aingihio mundu itu hihi no kweri njira njega ya kuga atiriri ati ningi wakorwo nta teacher training ri ningi no megwe kari touring tugeru system itu ri nigu tuka centralized twauta ciana ciothe ciena degree kuma kuria guthie nginya kuria rugongo na mwana nginya uyu we nathari tondu no igwe kindu kiria giatuma mundu we acoke na thutha atige ciana cia masters na PhD ona kiria muramurehera ri nikiramugia tukiuge niguo kuma nethari niguo twametaga nethari hindi tu to pre-unit grade issue grade 1 no tugerega cira kau gwishe hekiugo ndagitari we CEO augire auga what we need mostly ni ciana icio na ngoni agatuika mwalimu kana agatuika kiria kingi the training iri arathi gwika because even teachers training college in essence TVET it's a tertiary kind of training kana guthie guthomithia primary auma teachers training college kana guthie guthomithia secondary auma university akora prof kuria it's one and the same thing ogu ona kiria proposal ya twaheanite tugite ogu twathi tugikaga ya retooling itondo no ngetigitie mwaka umwe iri retire fine ndagigifutwo to ni permanent and pensionable na kahinda kau no aragibatarania but now the curative na he kindu CEO auga the curative ni gucoka haria baranginyo nigetha akiririso in the market akorwo afashionetwo towards the journey of our Singapore as we are saying now there is something I want to support the CEO augire you see Jabea wira this government na it's good I speak this one out nikugeria rageria kuhiri the errors that were there in this system when it was launched tondu ngirora ri na prof na dagitari will bear me witness ri between 2018 na 2022 ya thirikari ino yoire junior school yale tuike domiciled in secondary school and you can imagine the massive investment that had gone to senior school irathigia ko extra rabuigia ko extra domuigia ko extra ya ituike body todo senior school yayo irathi ithatha tu in record
Itondo yale yambie from all the way from mwanale kia junior ali eka Kipsea all the way nigetha athiete kinya senior school yale o irathi thathatu igicoke reduce rimwe irathi ici igicokio junior school igitigwo na irathi ithatu in fact na drageririe kuria the reason why ona cukuru imwe iratuika kinya itiri ona ciana because the facilities are even more than what they had prepared for. Toro ya tinerio handu haya yoe ciana ithathatu grade ithathatu yo ya grade ithatu tondũ yo grade 10 grade 11 and grade 12 grade 9 grade 8 and grade 7 ciatigwo junior school riu ni kugeria ningi kuhanyuka waka irathi icio junior school na for a period of about 5 years investment yo the athiete senior school. You can see the kind of confusion that is there. In fact ona ngaigwira CEO the ona prof ria marauga marathi KICD o wene guthi gwetha professor Mondo nigetha nigetha magerie kuyara-ini tondu maundu maya hari again you have also spoken very well about even the teachers preparedness when we implementer no ndari aratuika convinced no do ona nduri uraingira measure ni make wega no wathi ku implement you can all imagine no prof ikara haha ri na no ciana iria at 2029 prof ga corona ciana icio university na we mwene de hariri I don't know whether ona prof ni kitu rituri oyo we mwene he need to tell us todruri ciana ici ni cioka ndari prepared alimu aria mari nao meke nyamu yo ri riu ni hindi turathie kumeka rituri we are trying to cure so many things. Well, stakeholder conference yo wera CEO wa muria kana ni agio no gukorwo kuuri. That is what we should have started. Neither, you know, it is started. Yari uke bere. So that we conceptualize the idea, we draw the roadmap, ona tuweke kinya piloting, isn't it? Before now we roll out the entire program. Neither tuone kuria kuina challenges. How do we feel? How is teachers preparedness? How are the facilities? How is transition from one grade to another? The mode of assessment. Marikaga 70% kigeranio kana 70% technical skills. Ndio mwalimu ndathomithitio pedagogy. Ni mweneri jabe ya wera sorry CEO. Ni mweneri I was in a technical school called Nyandarua High School and the subject I did from form 1 was network. How no ndathondekire candle holder yakwa ni mwene na candle holder karia ndathondekire kinyo muthi ngoragwo nako care dimension ina ba yakwa haria that skill today ugindwara workshop ya network I'll make anything. I'll do spot facing with reading machine. I'll do arc welding, gas welding, free. Na biakiriria kinya form 4. Ugohoro. Well, the train has left the station. We are now airborne. CBA tutigigishoka na thutha. We are trying to mend the fences where somebody messed us up. But now tutigo ikara hau. We shall continue na tuguthondeka tuhakikishe githomo ni kiagira. Wakiri ndongo wa Kenya. Sio tugethi gutithia ni njui mara matija koguo. Hihi kan kwina conference horo igi conference yo twagweta hihi ciugo ona mwihoko ati maundu no mayukiagira tondu ri thirikari no eri ku ciara no citu ni ithua ciari ni ithua kuru ta professor mwihoko. Njuge gutire undu mweru utakoragwo na challenges. Ni ndari kirathi kia mbere kia 844 na maundu maria twagereire ona ti nuthu ya maria turona riu twari na ihinda rinene muno riritu muno tutiare double intake kwari na double intake. Okay. Tukiingira form 1 tutiamenyaga kiria giguthomwo na form 1 kwari na form 1 nginya form 6 igicompresswo igikorwo miaka 4 na kukigio horo cio raigua kigweta metal work na iria ingi arimu maumire ku koguo eke tugie na mwihoko na umundu eyuria atiriri ni habatie guteithiriria ndigwiciria twi handu horu uri andu marauga haria tumite niho haritu na no nginya hakinye handu andu mauge atiriri tutingithie na mbere na thina uria turagerera na ciana iria turaruta tura produce itareciria no irakorwo no kuririkana ira go cram no nginya hagie na a stop. Okay. Na gutiri undu mwega umaga handu hahuthu
no nginya tugerere ruo ru na twitikire na tuge atiriri o mundu eyurie ningi katia na nikio COOPS turarorire turona ciana ni ciakiingira grade 10 eke tuoe responsibility iyo tuga ni tugutwarana na aciari thabari ino makini na miaka eno etatu ri ithe tugwika conference ino na turikaga o mwaka ino ni urambia 27 kuma mweri 27 mweri 28 na mweri 29 twambite KICC twitite andu makiria ma 60 stakeholders ane universities, TVET institutions, KICD me hau, NEC me hau atena ne free entry hatire mundu turarihia na riu COOPS ri officers aya itwa career guidance ri magakorwo hau ati ona kwina discussions iria irathi na mbere ri muciari kana mwana ungienda guka gutarwo ri ona kwirwo subjects icio urahitukirio ngika kina na mundu guko assess akona atiriri kuringana na uria ndakuigwa we pathway no ri ni ojega nawe ri maundu mau tugakorwo namo na ni undu turikaga o mwaka nigetha o mundu auge atiriri murigo uyu wothe ni witu. Okay, thank you muno. Ucio ni nake ni ndagitari Agnes Maswa Home. Gugwetera andu aya ona ithuĩ no tukorwo tugeretie uyo ni cio na ni akwira horo igie 27th gucio no gathie kuo utware mateta macio manyu 27th 28 29 kwa KICC COOPS ile to first national career conference na exhibition ile mwaka wa mbere uhoro wigie transition ya githomo giki career guidance 500 plus universities colleges accredited courses ni ile kuisho aligning with career pathways na ndurarihio we ukukenda gwakorwo giteithika na ni January ino guciria nduika ni kuma rucio kana okay ni kuma muthenya wa rucio. Thank you. Riu Professor tugitiriha kioke mucio ndero no nginya tuinuke. Thank you ni mana maige muno no reke tema complex na ni bekiro wega ni ndageria ngerwo waruta wira mwega na muno na were nginya mase congratulations ni guturehera CEO COOPS todo I think neto kulikwaya they suggest mongererwo mandate nigetha tadu university ugo turageria individual efforts by a university we need a central body like a body egehota go coordinate riri setting up the kumulika gacira karia tutikire nake haha twerekeire. That's why I'm congratulating you. Okay, thank you. Uria turari kwaya space ya guthoma ni gucenjia muno githomo kana guthoma na guthomithania kwehere gwikagirwo kirathi-ini only kirikagirwo kirathi na nja including assessment. Ugu learning sites ni kuingeha na ciumeja wa kirathi ya university ni tugwikora handu lecturer ari koragwo agithie field na dana kwirohoro attachment eheria ties ni na ndie kire overall aigere nigetha akorwo hands on. What does the economy need? Murutwo na ke uria practitioner uthondekaga indo kuri industrial area ri ni tukumwenda kirathi kukura na collaboration. Exactly. The relationship is very weak. Aria turi thaici. Number 2, ndienda go challenge COOPS na no wish iongererwo mandate yayo review ikorwo dira place students into institutions only yada duke kidogo COOPS ikorwo ira place students into the Kenyan economy. COOPS ikorwo ita depository ya ni skills iriku economy ya Kenya irenda going into like 20 or 50 years. Thank you. Nigetha ika guide. We don't just want not we don't modo wa B+ at the TVET. Thank you. Thank you. Na mase attitude inarikia ndeto ici ni njega na wako kwina wira mase uri weka ukaririkana ni generations ni uhoro wigie guteithiriria kuria na ithui turona
kwatu kana nginyagia tuthie Singapore na twaigua ni horo gi knowledge economy ona tau hena mundu anjira atiriri macetogitiri hate even bankers association inyitane na inywe niguo ono horo wigie makenda gwika recruitment magatonya aya nio mathomithitio na tondu ona mundu uyu ri ni okire bengi ageka githomo kiu wakonta engineers wakonta ithui nyumba cia mohoro gwiciria ati ouguo tugire ecosystem wanga ndonono kinana na makeria tumana Daktari Mase Wahome CEO kuma KUPS na tumana Professor Kabare wa Karanja kuma Jomo Kenyatta University na ningi wakiri na ningi ni mwarimu utongoria wa arutani RCC kuria Nyandarua wa githomo ndongo wa Kenya riu ni advocates gwiciria wa High Court twacokia ngatho kiugo kia mwathani Johana wa mbere 3:18 Johana wa mbere 3:18 ati twana twakwa tigagai kwendana ona miromo tureke wendo wanyu ukoragwo ari wendo wa ma uria wonanagio na ciiko hwaine tuko turameta public global square tuko tukirora horo igie thi kuma thaa nginya na thita cia utuku thiini wa twana itu ya kera muthenya rutu twakwa tuna maiko njenga oro haha ithu tu ndungi turenda ithu no ugi siasa kamaugwa huri ari we mugenda muthenya mwega